Kuma mwaka-inĩ wa 1973 aikari a itura ria Gatuanyaga gĩcigo-inĩ gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu matirĩ makĩrwo barabara, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie itura rĩrĩ gũcoka na thutha guoka nĩ ũthii wa na mbere. Na gĩkeno kĩnene aikari aya nĩ matũgĩrĩtie tabarĩra ya waki wa barabara ĩno ĩrĩa makoretwo metereire kwa mĩaka mĩingĩ, makiuga nĩ kũhe itura rĩrĩ ũthiũ mwerũ, ũndũ ũmwe na kũrehe tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere. Nĩ tũrakena mũno nĩ barabara ĩno itũ tondũ nĩ ĩthondeketwo, tondũ maita maingĩ ona tũgĩtwara andũ thibitarĩ atumia maragĩagĩra bara ciana njĩra, ona arwaru matirahotaga gũkinya thibitarĩ na thibitarĩ ĩrĩ o haha hakuhĩ. Na 68 years now. Na niĩ tondũ ndirĩ ndona kuma rĩrĩa gĩcigo kĩombirwo nĩ Mwathani-rĩ, ndiũ no njuge atĩrĩrĩ, gĩ haha harĩ kĩrĩma kĩnene mũno mũno, gĩtarambatĩkaga. Mahiga marĩa mararĩ haha na nĩ tũrathiaga tũgakorwo atĩ nĩ tũrahota kũruta rũĩ na gũkĩanda na mũgongo. Henry Mũndia nĩ ũmwe wa aikari itũra-inĩ rĩrĩ ũrĩa ugĩte makoretwo magĩthĩnĩka kumana na gũthũkanga kwa barabara ĩno, ũndũ ũrĩa ũrathararagia mĩgendere yao ya o mũthenya hamwe na kũremwo nĩ kumĩria magetha nginyanagia thoko-inĩ. No tũkwenda ũguo yakĩtwo-rĩ ĩnyitane na ĩrĩa ĩtagwo Garissa Road yumĩre ũguo, ĩcoke ĩthiĩ ũguo ĩhĩtũkĩte ĩthiĩ nginya Komo na kũu mbere kũgĩa na connection ya gũthiĩ ũguo, twenda gũthiĩ Juja, twenda gũthiĩ Thika. Ona tũrona tarĩ kĩama na nĩma aikari a gũkũ marona arĩ kĩama. No rĩu nĩ tuonete kuma twa mathura na matigĩikarĩte mũno, nĩ tũrona atongoria magĩũka gũkũ kũrora maendeleo. Akĩaria ihinda-inĩ rĩu MCA wa wadi ya Gatuanyaga Jackson Kũng'ũ kana Jack Ma nĩ ugĩte waki ũyũ nĩ ũkũgucĩrĩria tabarĩra ingĩ arĩ hamwe na waki wa mathibitarĩ, thoko cia kĩrĩu gatagatĩ-inĩ kaingĩ nyingĩ. Ndiratanya tamu yakwa ĩrĩa ngũkorwo ndĩ Gatuanyaga gũtirĩ bara ona ĩmwe ya feeder road ona ĩrĩkũ angĩkorwo ĩ mapu-inĩ cia thirikari itegũtigĩra nĩ yahingũrwo. Kũng'ũ nĩ ugĩte ta thirikari ya kaunti ĩno no megũthiĩ na mbere na kũhingũra barabara ingĩ wadi-inĩ ĩno nĩguo kũgacĩrithia ũthii wa na mbere hamwe na kũgucĩrĩria aigithia. Karia gavana Kimani Wamatangi ngabo cia mwanya nĩ tondũ wa kũrikana andũ a itũra rĩrĩ rĩa Gĩciki. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.